Aikari a kaunti cia Machakos, Kajiado, Murang'a na Kiambu nĩ moritwo maikare mehũgĩte kuona nĩ amwe arĩa makũrĩirwo maitho nĩ ũgwati wa kũnyitwo nĩ COVID-19 nĩ ũndũ wa kũrigania na kaunti ya Nairobi kũrĩa riboti ici ciĩhĩrĩirie. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe augĩte namba iria ciandĩkithĩtio kuma kaunti ici nĩ kĩonereria atĩ wona mathiĩ na mbere na kũhũthĩrĩria mahota kũrika irima-inĩ rĩrĩ. But the reason for mentioning the specific areas is to establish and to show you that it is not a Nairobi disease, it is not a stranger's disease, it is something in your neighborhood. It is something that is being carried by a brother, a sister. Gatagatĩ ka andũ 11 arĩa mongererekete ithabu-inĩ rĩa andũ arĩa marĩ na mũrimũ wa COVID-19, mũgwanja au maumĩte ceceni-inĩ cia Keheri kuma kaunti ya Mombasa, no angĩana arĩa maumĩte kaunti ya Nairobi nĩo maratũma ministry ĩno ĩrutanĩrie ũtukũ na mũthenya kwararamia ũhoti wayo wa gũthima Kenya kwa wĩingĩ. The other 4 are from Nairobi and those ones are from Ruaka. The Ruaka area is where we got those 4. And none of those have a recent travel history as such. The 3 in that area, in the old town, are actually contacts of the herbalist who died in the same area. And there goes the whole idea and why we are always talking about keeping distance. Ihinda-inĩ rĩu andũ 455 nĩ mekorete haceke thutha wa gũtwarwo ceceni-inĩ cia Keheri nĩ ũndũ wa kwaga kũrũmĩrĩra watho wa kwaga kuma nja ũrĩa wĩrĩga kũrutwo nĩ thirikari. Hata kama tumeshikwa tungepelekwa station, sisi tunakubali makosa yetu. Hatujakataa, tuko na makosa. Once you are out during curfew hours, it is assumed that you have now been exposed, and therefore if you are taken, you will be taken to a quarantine site for 14 days at your own cost. Thirikari nĩ hingũrĩte rũhonge rwa mwanya rwa gũtungatĩra arigitani arĩa mangĩnyitwo nĩ mũrimũ wa COVID-19 marĩ wĩra-inĩ, ũndũ ũrĩa wamũkĩrĩtwo na gĩkeno nĩ mandagĩtarĩ kuona o mũthenya maraiga mĩoyo yao hatĩka-inĩ kũhonokia mĩoyo ya Kenya. This facility will be able to offer both critical care, basic care services for our healthcare workers. All costs incurred during treatment shall be met by the government. We've set up weekly debriefing sessions to ensure that they also have psychological support. Further to that, we are also making sure then that the healthcare workers are trained. We are using innovative methods, ICT, to ensure that they also know how to protect themselves. Andũ 69 nĩo mahonete mũrimũ ũyũ gũkinyĩria rĩu thutha wa angĩ erĩ kũrekererio kuma thibitarĩ. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Jehia.